nigetha ndige cukuru ri ndondire riu ni ndiratecwo mucie ndiranyita nginya githomo ndari mugi haya riu cukuru uraririkana ndainoka ri nguthikoro ndainoka ndiri na thayo riu nginya na cukuru igikinya handu ndiraigwa kiona kabandige ngiuma mucie bari na mateso maingi tondu na kuria maima mwahikire ndiendekire gutiari kwega kuo matiakwendire kwanza step father riu akijita nderi ko ndaharagiria sapa ajitari akija ndimwehereri guo riri undu itari ndeka ni tondu ndekaire tukanini kai how old tari miaka 14 ngithi kweheria guo riri ndeheria guo riri ngicoka ri akindegera kuguru undu itekuhota kumura ndungimwagarara nyithie tona akijira atiriri koi ndenda utukome nawe ngwira maundu to mamu anyu ndakwiraga ngai ni ndonire ta ngukua nyona tare ngai wa ndeithirie akehe ugi akinjira njitikire ngitikira akeheri kuguru ngiuma ndauma ucio murango nderi ngithiri ko ngirira muno kira ngai ndugetikire muthuri wakwa menanie na ndahoya honoki muturire wakwa hindi ndari kanini ndina miaka iyo 5 nida maima matigana na maidadi niguo riu acokire kwao atutiga kwao agithi gwicariria nigetha riu agiturire nindakomirwo nani ndina miaka 5 na tirita ria mbere na tirita ria keri ngikomona ni rita ria mbere tonyonaga uria wakomire nani ni andu hakuhi nani muno twathakaga nja na ciana gikundi cia gicagi-ini ugiciuria cikoci nyingi agitwita ithuothe agitwira atiriri thii mugatue mahato handu hanai no kuia tigwo o magithie na magituma handu mategucoka na ihenya to tuguthi tugithakaga ni ngitigwo anjoire kindu arorire agikoma nani miaka 5 rita ria keri twitoro tuko twakomete karere kamwe na my brother kuria twakomaga ungiagioka tuko o mo wa bari cianyu agikoma nani ndiaugire ngikira niki kiagiragia uge ngwiciria ni kuona ringi ni undu wa thoni na kuona ta itegwitikio tondu riu mundu ngithiwira mundu ng'ania ni akoma nani kana ni mekuona wi muguruki ndiaugire ngikira rita ria gatatu na rio riekikire mundu riu kuku mamu twahikite mwa familia gioka gucera gwitu oka gucera gwitu rumu iria akeheirwo twakomaga o hau uguo okire agikoma nani na hau ndathoire arume biũ hindi wina miaka igana riri ria mwisho ndari na miaka kindu 10 hau uguo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia gukuonia njira ona ringi ni tukurehagira tabara cia gukuonia andu maundu maria makoragwo makigeria thiini wa uturo itajire ime ya ukwira ati ona hau uri maundu maku no mathi na mbere ukorwo makigacira ningi ni tuhithuragia maundu maria matahithuragio ni andu aria angi nigetha no menye society itu uria thiite na mbere gukorwo ikarite tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thiite na mbere ukorwo subscribe no share no comment kiu nikio gitumite tutuike uguo tutuikite na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mbere ya go introduce ire mugeni twi nake muthenya umuthi ni rugano twi na ruo rwa goro na rwa mwanya muno na ni ngwenda utege matu maku ta bawa nigetha witikire guthikiria rugano ru no mbere ya gukinyiti uguo ni ngwenda ngumenyithie ati kwina andu abata muno makoretwo makirugamite hamwe na ithui na andu aya mokite ni tondu wa guguteithia we mareita Promito Sacco maroiga atia Promito Sacco marakwira atiriri ndurabatara gukorwo wi mukombori hindi ingi urabatara gukorwo ugikara gwaku uguo ni kuga atiriri aikorwo wina kia handu na no wende gukorwo giaka nyumba yaku handu ha kurihaga rent uguthi gwa Promito Sacco wathi gwa Promito Sacco ukamerenda nyumba ya rumu imwe rumu igiri rumu ithatu rumu inya mugatarana mathabu mwarike gutarana mathabu magakwira uririhaga mbeca cigana ona handu ha kurihaga rent kuri landlord
ukarihaga Prometo Sacco oro mweri nigetha nyumba thutha wa mwaka mweri kana 3 kuringana na mbeca iria muko mwiranite nyumba iyo korwo yaku. Prometo Sacco maroiga marenda gutua andu othe andu ako ni nyumba ciao matige kurukorwo makirima landlord. Kwina andu meja ya bururi na makoto makiuria hihi weja ya bururi na nenda gwaka kamuciĩ gwaku guku Kenya na utumagira niko yaku mbeca akaria mbeca. Riu uhoro ucio ni ukinyite muthia ni tondu wathi gwa Prometo Sacco marakwira ri matumagira mbeca magwakira nyumba. Wana advantage yao ni ati maraka nyumba kia-ini giaku. Kia-ini kiu giaku ni marihota gukwira oro muthenya nyumba yaku twakinya haha ku guti mundu ngeta gukutunya kindu no tuguthi nambe kutukwira maundu maingi muno no ni ngwenda witikire kuhura na beno rahituka thiini wa screen ni yaku nigetha magucokerie ciuria ungikorwo wina cio undu wothe ungienda kumoria nigetha ukorwo ukuma gukombora utuike mwene nyumba na maundu maku ni megukorwo memega. Gakunyita ugeni thiini wa tafari ya muthenya umuthi nigetha tuthikirie rugano rwitu na maundu mothe ni mekwagira. Gakunyita ugeni thiini wa tafari ya muthenya umuthi muroreri witu tugakwira ni wega no thina mbe ko subscribe no gushare nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. Mugeni witu muthenya umuthi twinake tagwo Sharon. Sharon wi mwega? Magwitaga atia maritwa mothe? Njitagwo Sharon Wangui. Urario horeire mundu nenda kwaria waniririe nigetha uthi tureria andu bakamenya uri okuo. Taririe we maritwa maku mothe na njira ihana atia? Maritwa makwa njitagwo Sharon Wangui kuma Narok kujarirwo na ngarererwo kuo. Sharon kai ciaritwo imu mathai kana no aria mwathire guikara kuu? Ni kuri wa maima maumite kuri kundi ku mucie. Your mom lakini Mukikuyu? Ni Mugikuyu tondu acokire akihikio no Mugikuyu wa Naikuru. Riu hindi iyo we ureretwo atia kuria Naroko? Ndaciarirwo ku maima magicoka magithama magithi itura ria Mai Mahiu na kuni kuri ndambire kurererwa magicoka magitigana ndina miaka 5. So your mom magitigana na your dad? Magitigana na my dad. Ngithiru mamu agicoka kwao Narok. Ngirererwo ku my mom ni atutigire kugwa shosho twariari twini na my brother akidiga kugwa shosho agithi guthukuma. Na riu okay, before no kinyete hau guri hindi muraikara gwa shosho wanyu ri wathire thukuru iriku ya primary? Ingirire cukuru ndi kuu ndacokire riu mamu ahika nikuo ndathire ngithi ngitwarwo cukuru kuria hikire kungi. Hihi ni mwathomana tumana tumathai? Kuu ni kwa Mathai. Mwaragia rugo iriku? Ni ndagibundithitio Gikuyu kuma ndi kanini koguo ndoi Gikuyu. No ikwaria Kimathai? Asa. No njoya twakuhoya mai ni njiguaga mundu akihoya mai no ndioi. Haya waingira thukuru ni uguthoma? Ni ndathomire nginya haria ndakinyire ndiathomire muno mwiso wakwa ndakinyire class 6. Koguo ndohotire guthii na mbere. Reason ya kwa guthii na mbere na githomo ni ki? Kiria my mom nigo acokire akihika kungi matigana na the first dad? Matigana ri nigo ndatwarirwo gwa shushu kundi kundaikaraga. My mom agithi gututhukumira athukuma kwĩ maundu matathire wega muturire-ini wakwa. Na ndenda mbere ya tukinyete hau gwa Sharon ri niki kiagiririe wakinya class 6 ri niki kiagiririe uremwo ni guthii na mbere na githomo? Ni mateso maria ndonaga kuu matumire nginya handu ngiona kaba kuma nigetha nyume muciĩ ucio. Kuu gwa shosho wanyu? Kuu my mamu ahikire. Asa mamu ni ahikite. Mamu wanyu ahika the second family ri what happened? Ndari mamu ahikire ndi kanini. Kuu ni kundatwarirwo cukuru. Mugithoma? Githoma kwari na mateso maingi tondu na kuria my mamu ahikire ndiendekire gutiari kwega. Kuo matiakwendire? Matianyendire kwanza step father. Ona no atumire nginya ngora. Ni mateso mariku wageragira? Ni ahuraga muno na ndamwitigirite ona niokaga akwa tuguthakaga na ciana ta haha nja ndamuona agiuka ngora ngehitha tondu ndamenya atukora hau kunegenia kuhura wikire nginya na kahithia keho kanini tu twa ciana turia mundu ayetege wa guthagota kindu kirakua. Mamu wanyu ni wamwiraga? Mamu rimwe nionaga
to nä ndirikana he hĩndĩ athire kũndetera akiuga atĩ ona nĩ wamabundithĩtie rĩu koguo rĩu mamu ndarĩ na ya kuga ndirikanaga kiugo kĩu koguo na we wahũrwo we mamu wanyu ndarĩ na ndarĩ na tondũ ona rĩu egũthiĩ kuga akauga nĩ watũbundithĩtie rĩu rĩ kũu nĩ kwathomire kuma class 1 class 6 kinya class 6 nĩgetha ũtige thukuru what happened nĩgetha ndige cukuru rĩ ndonire rĩu nĩ ndĩratecwo mũciĩ ndiranyita nginya gĩthomo ndarĩ mũgĩ haya rĩu cukuru ũraririkana ndainũka rĩ ngũthiĩ kũhũrwo ndainũka rĩ ndirĩ na thayũ rĩu nginya na cukuru igĩkinya handũ ndiraigua kĩona kaba ndige ngiuma mũciĩ chance rĩu nĩguo ndacaragia idea ya kũra nyuma mũciĩ so nĩ ũkũra nĩ ndorire na ndora ngĩthiĩ gũcaria baba itũ rĩu hĩndĩ ndakĩrĩ na mĩaka 15 hau ũguo ndorire na before njũrĩte rĩ mamu ahika rĩ ndĩ kana kanini nĩ ndamũmenire by the way rita rĩa mbere introduce ngĩrwo ũyũ nĩwe baba wanyu ngĩmũmena no tondũ wĩ mwana ndũngĩhota tondũ ndaiganaga kahĩ kau ona haha so it is 6 years or 7 years yes wamũmenire nĩkĩ wona you are real dad itonete my real dad rĩ introduce kũrĩ ũyũ rĩ step father tondũ mamu ndakĩhika na atũgĩra ngĩmũmena ũkĩmena step dad pio ndũ wĩ mwana ndũngĩra mũciari ndiramwenda rĩu kuma kĩambĩrĩria nĩ ndamũmenire no ũmũthĩ nĩ menyaga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũmene your step dad nĩkĩ gĩatũmire mũmene ndina mĩaka ĩyo rĩ ndirikanaga twathakaga na my brother my mamu arĩ nja twarĩ nyũmba my mamu akĩnjĩta tuoye nguo ici macuka ma gũkomera rĩu anoraga akĩnengagĩrĩria ngaingĩria bedroom itũ rĩu step father akomete hau ũrĩrĩ-inĩ wao rĩu no harĩ gacĩra rĩu ngĩingĩra ũguo nĩgetha thiĩ ũrĩrĩ witũ rĩ ngĩigĩrĩra macuka ũrĩrĩ ngĩcoka akĩnyita guoko akĩngucia kiuga mbu akĩndekia andekia rĩ nĩguo ngwĩciria my mamu either ndaiguire kana eciragia tũrathaka na my brother kaka rĩu ũrĩa warĩ thutha wakwa rĩngĩ nyona ateciragia tarĩ gũthaka ndathakaga nake ũguo na ndiũĩ kana nĩaiguire na kuma hau akatũhũraga mũno no wĩcire rĩngĩ ndagũkũrape ĩrĩgo ndĩciragia tondũ rĩu ndakinya ndĩna mĩaka 14 rĩ my mamu athiĩte kĩũngano handũ agĩtũtiga tũkĩrara mũthenya ũcio agĩtũma my brother kũndũ ategũthiĩ acoke na akĩnjĩra tũgĩthiĩ mũgũnda akĩnjĩra atĩrĩ themo yakinya rĩ ũke ũgĩre ngũ na ndũgoke na your cousin my cousin gaikaraga gwitũ ũke wĩika niĩ hwainĩ ũcio ngĩigua ca ngĩra my cousin tũthiĩ nĩtũgoka kũruga supper tuoka rĩ hwainĩ ũcio ngĩharĩria supper kwarĩ nyũmba cia gĩcagi-inĩ iria cikoragwo nyũmba nene na riko kũrĩ nyũmba na gwitũ nĩguo kũhana na gwitũ nĩ kũrĩ nyũmba nene kũrĩ riko rĩu akĩnjĩta ndĩ riko ndaharagĩria supper anjĩta rĩ akĩnjĩra ndĩmwehererie nguo rĩrĩ ũndũ itarĩ ndeka niĩ tondũ ndĩ kairĩtu kanini ndarĩ mĩaka 14 ngĩthiĩ kweheria nguo rĩrĩ ndeheria nguo rĩrĩ ngĩcoka rĩ akĩndegera kũgũrũ ũndũ itekũhota kũmwona ndũngĩmwagarara nyingĩ tona akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũi ndenda ũtũkome nawe ngwĩre maũndũ to mamu wanyu ndakwĩraga ngai nĩ ndonire ta ngũkua rĩu nake njuga nĩ ta Ngai wandeithirie tondũ ndonire ndarega rĩ ekũnyita kĩa hinya no tondũ anjire ndarĩkia wĩra ũrĩa ndĩraruta Ngai njuga nĩ Ngai wandeithirie ngĩrigwo ngũmwĩra akũrire mũkoma nake warĩkia wĩra koguo ti hau nyona tarĩ Ngai wandeithirie akĩhe ũngĩ akĩnjĩra njĩtĩkĩre ngĩtĩkĩra akĩheri kũgũrũ ngiuma ndauma ũcio mũrango ngĩthiriko ngĩrĩra mũno ngĩra Ngai ndũgetĩkĩre mũthuri wakwa menanie na ndahoya ũhonokie mũtũrĩre wakwa na nĩ ndatuire itua ndigwĩtĩkĩra ũrĩa arenda tondũ ona rĩu nĩ etĩkĩra hetũke rĩu ũrĩa ndaugire anjĩta kũu ndikũrara kaba ngarare nja
ndio ni atumire my brother kundu ateguthi nake mwira ndagacoke agoka rucio kwari tondu hena wira araruta utuku agicoka Ngai akigwa kiriro giakwa akinjita ringi ngirugama murango-ini oku nigetha ahutia no kuruga nguruga thie ndekunyona Ngai akimugarura meciria akinjira atiriri thambiria brother yaku munini tukome nake na ndeto icio cithirire hau ndukanere mundu niguo anjirire ngimwira ni sawa ngithambia my brother ngimahe irio ngimagathambi magikoma kwari muthenya wa Saturday na ndiararire toro ni guoya tondu na tekungora na Ngai agiteithia gugekia muthenya ungi gwi Sunday ni ndarokaga gwa cucu witu kumutwarira ni nderitwo ni my mom ndimutwarire mbembe rucini ruu akinjira thie na njoke no ndikere mundu uria njirire ndeto icio cikinye hau na tondu ndakinyite mwisho biu ni ndamuthuire ndiamwendaga na by the way ndanamuhoera nginya akue ehera muturire-ini wakwa ni uria nyeririre ngihoya Ngai no Ngai ndakiigure tondu ndakiria kwa ria muoyo ti mahoya mothe Ngai akiguaga ndaiguire na akiria muoyo na riu niguo ndathire ngithi gwa cucu ndathire ngiriraga na bara ngihoyaga Ngai ngiriguka Ngai mutorero wakwa ukoragwo hana atia twi hau ngithie gwitu ni kundu kwa irima na haria ndageragira kwari githaka na kwari na rũĩ koguo ngũikũrũka ngere rũĩ ngire mukira uria ungi nigetha thi gwa cucu ngithie ndathire ngirira kwa saidi ndahoyaga ngore rũĩ rũihũru rungue ndakwiyuraga tondu ni step father aturaga ahuraga ni athuire ndara riu ni akinya handu nenda gukoma nawe na ni rita ria keri rita ria mbere ndari kanini rita ria keri riu ndi mwana munene ngira Ngai riu kabangwe no tondu Ngai nake ari na bata nanie ndirenda kuringa rũĩ nyumire ri ngenda kuringa ngiona rũĩ ti rũihũru rũu tingĩngua no nderiragiria ndirukore ngwe ndenda kuringa rũĩ ngitungana na mayanko o hau rũĩ-ini akinjuria wathiko ngima ndathi gwa cucu kumutwarira mbembe no ndamuonire ngihuranga maithori tugitiganira hau no njuga ndimenyaga niki giatumaga aimire hau ngihituka ngithi gwa cucu ngimunengera mbembe ciake no ndiaugire uria njerirwo ni step father na njerirwo njoke no must njoke ngicoka ri ndathire ndacokaga na hwaini biu nigetha ndukirirwo ngorane na kinyamu kindi githaka-ini kiu nigetha ndikanoneke o hindi ndenda gukuhiriria githaka ri ngitungana na mayanko ciangi akinjira ko gukite muci ngimwira mena aratao ngimana ni ngukite no riu ni gucoka ndiracoka arata ciake akimera atiri mwana uyu mutigirire ni akinya kwao mucii koguo nio maningire githaka kiu na magitigira ni ndaikuruka utuko no cio ndiakomire ni guoya hindi yo mamu wanyu conference no kurimba saika tondu wa mbere ri by mam ndoi mundu uyu uria hana tondu angeriri rita ria mbere ndiaugire rita ria kere ndiaririe rita ria kere ni ndahotire riu kuona uyu muthuri ni muthenya wa mwisho no agakoma nanie my mom agioka Monday ni makiungano riu nyoka ni makiungano agioka Monday akinya ri ndiahotire kumwira tha icio tondu ari kuo rucini Tuesday ngithie cukuru ri ngicerithiria gwitu ngiacereirwo cukuru ri wathiaga ukaingatwo coke mucii ngikena to ni ndaingatwo ngioka ngira my mom ngicoka mucii ngikora my mom mucii ngikora step father ndari kuo ukimuhe uhoro ngimwira uria kurendire gwikika na aranjirire ndikaire mamu akinyita mwaki ndekumuria akiambata agithi kwi brother ciake agicira riu nao merwo ri gukihana tari cira riu ningi haro ni yambiriria riu hau niho ndathukiirie maundu tondu kuga tondu niguo nianjire ndikauge riu my mom ethiera brother ciake ri
kuri amwe mokire maimamu akinduma kwi pastor wao akinjira thijite pastor no stepfather doi to ndari kuo no hari ari hakuhi na mucie baba wanyu nĩ athia kanitha asa okay ndari wa kanitha pastor ni pastor wito riu magioka mayangu acia amwe magioka na riu first body wa my mom ni athiete akera shushu na mam doi koguo athia merari athire akera shushu riu cira wetwo ri gugicirwo no undu uria wagikikire uhatumbire njigwe na kaba gukua riu ni pastor cio magicira muthuri akiruga stepfather akiuga ni maheni nake ni wigwa andu aria moe gucira ucio ndiwe ndungimuhota na akinduga na akiuga ni maheni na akirega na makiuga maretiki maundu ma ciana mama akiuga atire mwana ndangihenania pastor akiuga atiriri aikonio mupakeire nguo makiona ende maracira makiona cucu magioka na guka ciro cio wakunikirwo hau akimera pastor akimera atiriri Wangui gutire kundu eguthie na aya makinya haha tumere ni twacira na ni twarikio horo ciro cio hakunikirwo nginya umuthi uyu ndatirwo mucio ucio cucu magicoka magioka makirwo cira ni wathira ni maiguana magicoka no nio maiguithanirie no nie ngoro-ini yakwa ndiganirire cucu macoka ri riu ndathia cukuru ngicoka ndaumaga nyumba ni thoni aturaga nyumba to ni mucambirie agikinya handu akira mamu angikorwo ndamenya ndina baba ungi ri nyumethie ndi kuri baba ucio niguo amwirire koguo ningiaumire cukuru njuke anya ni ndaingira nyingataga ngutinda nja nginya mamu ariuka riu wacokire mamu wanyu ni kuma kuu ndaimire ni twacokire tugiikaraga wiki igiri riu ni uria tondu riu ni njagire thayo riu ni ndiranyerirwo mamu riu ni anjia kugio ni tondu wakwa tukiura tugithi gwa cucu nya mamu wanyu tukiura ithuothe tugithi gwa cucu witu na cucu akini promise ndikauma gwake guthomera gwake na ni aguthomithia ngikena ngimenya riu ni ndeherera haro ndeherera ruo wa itakumenya atiriri ni ngucokio kuo wacokirio kuo atia okuo wathire atiriri family yo magioka gucira moka gucira ri makira riu mamu wa mama wiki iyo tondu ni acokire stepfather ni acokire akirwo ni neighbor ni marathire koguo the following day ari gwa cucu nira mara ndatungana ke ndiamugeithirie athire ndimuhetukite wiki iyo nyingite na ngwiciri riu niguo mokire na ndo itariko ndioi twana ndioi ni amokire tukiuma nguri twina tu sister twa my mom tunini tugithi kundu kuraihu tugicoka ri gikoragwo ukire na gwacirwo na nderwo ni ngucoka ni ndirikanaga twaikarite na cucu na guka na my mom ciugo cio ndirikana nginya ngaigua kurira tondu anjirire atiriri ni ugucoka ni ngugindaririre ndainamire ni cucu ndainamire ngirira no aria ndainamukeirie uguo ndakorire akinjiko ngiuga ngithaithwo ni hema yangu athaithire makinjira coka tu mangigakuhitirio coke ringi na hau niho ndatire itua kaba ngue thikwo no ndikanacoke gwa cucu witũ ringi na ngigetekera ngicoka ona ndacoka tutiiguanire riu hau niho ndatigeire cukuru ngiona riu ona kaba njure riu nigetha njoke kũra-rĩ ndanogire ni muturire waku ndire thayo to ndirikanaga he hĩndĩ my mom akomete thibitari ka my brother kaunikite guoko my brother akomete thibitari kona mathainiro ri guoko mamu itu ahikite hĩndĩ ngĩakĩngora akĩnjũria nĩkĩ ũtanathi mũgũnda ngĩmũra njĩrirwo njikare mũciĩ hũrĩre nguo akĩnjũria nguo icio nĩcio kũrĩa kũngĩona nginya ona family ĩyo yenyewe matiranyenda nä tå thiä te wega må no tå gagucokeria ngatho cia mwanya
nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigua rũgano rwa Sharon. Nĩ maingĩ mũno tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria, no ĩkorwo wĩna itanya rĩa gũkorwo ũkĩgĩa na handũ haku ha gwaka. Twĩna Stockbridge Investment Limited ĩrĩa marakorwo magĩkwenderia mũgũnda waku wa gũikara. Mena mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Girigiri, kũrĩa gwĩtagwo Girigiri Nakuru County, kilomita 3 kuma barabara ya rami, na nĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima, na kũndũ gwakĩtwo ũngĩhota gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩikara. Marakwĩra atĩrĩrĩ, marakwenderia mũgũnda wa ĩka 5 4.5 na warĩha cash ũkarĩha 4.2. Ũngĩenda ĩka ĩmwe nĩ 800,000. No ũthiĩ kuu wake mũciĩ, no ũrĩme tondũ gwakĩtwo ũguo, ndakwĩra kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, na no ũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkũra. Ririkane nĩ atĩ mũgũnda ũcio kuma main highway nĩ kilomita 3 tu, na nĩ mũgũnda waku wa mwanya, na nĩ mũgũnda wa goro mũno. Ĩtĩkĩra kwanĩrĩra na ũkũhetũkia namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũgĩe na ũhoro makĩria. Tũgacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Sharon. Sharon rĩu rĩ kuma hau ũguo rĩ wacoka rĩ ũgũcoka kuma kwa ũkũrĩ? Nĩ kũra ndorire. Ũkĩũra ũgĩthikũ? Ngĩthiĩ gũcaria baba itũ. Nĩndatũnganĩte na my dad ndĩ kũu mamu arĩ. Kĩndũ ndĩna kĩndũ mĩaka 10 nĩndatũnganĩte na my dad, no ndioĩ nĩwe. Twandirikana twathiaga kanitha rũcinĩ twĩna my mom, tũgĩthiĩ tũgĩtũngana mũndũ ũtũĩ, Wangũi na my brother, tũgĩagĩtwo rĩtwa, agĩtũrĩka imwanenehire atĩa. Mamu niĩ ngĩrigwo ndimũĩ. Mamu wanyu nĩegũcokia? Tũgĩtigana we agĩthiĩ ciake. Tũkĩũria mamu nũ ũcio, ndatwĩrire, ndanjĩrire nũ. Rĩu my dad tondũ nĩokaga na kũruta mawĩra rĩ, andũ rĩu matigũkĩmenya maneiba tio marakĩnjĩra. Ũcio nĩwe baba wanyu? Ũcio nĩwe baba wanyu. Ũcio nĩwe baba wanyu. Ngĩthiĩ ngĩũria mamu, ndetĩkĩria kũnjĩra, ngĩkira. No finally nĩndarekire kũmenya nĩwe. Tondũ kwĩ rĩmwe ngiuma cukuru rĩngĩ akanjĩta ngora, nĩndetigĩrĩte arũme. Tondũ ndiramenya mũndũ ũranjĩta rĩ niĩ ndimũĩ. No my brother tondũ nĩegũthiĩ ihenya na akaheo mbeca, no niĩ ndiathiaga. Rĩu finally nĩguo ndacokire kũmenya nĩwe baba itũ. Tũgĩcoka rĩu tũkĩũranwo. Kuona season ĩno ndĩrerwo no nyume thiĩ ngacarie baba itũ. Ndũĩ kũrĩa arĩ? Na mamu wanyu ndaragũteithĩrĩria? Ũkĩmenya kũrĩa arĩ? Ũkĩmenya kũrĩa arĩ. Rĩu finally nĩguo ndacokire kũmenya ndĩrĩ o kaĩnji kanene rĩu ngĩmenya baba itũ mwena ũrĩa akoragwo. Rĩu rĩrĩa ndagereire ruo tondũ nĩndagĩcoka ngoro yakwa ndĩnaiganĩra ndĩna ruo, ngiuga gũkũ ndigũikara, ngĩtua matua, ngiuga kaba ngwe, no gũkũ ndigũikara. Ndĩ hau njuga ndika nĩ Ngai waheire idea ya kũrĩa ngũthiĩ. Nĩguo ndeciririe ũtukũ ũcio ndiararire toro ngĩciria, ngĩmenya nĩ ndĩ baba handũ hana. Hau nĩho ndatuire itua rĩa kũra na ngĩthiĩ kũmũcaria, na ndaũrio na ngwĩra yarĩ mwĩre. Ngĩthiĩ kũmũcaria na nĩndamuonire. Nĩmũgũikarania nake? Ndikarire nake mũno, ndaikarire nake hanini mũno. Ngĩcoka ngĩthiĩ kwa mamu wao Naikuru. Ndaikaranga Naikuru hanini, brother ya my dad agĩũka akĩnjoya, tũgĩikara nake Nairobi. Na rĩu kũu nĩkuo Nairobi gũikara ihinda rĩigana atĩa? Nairobi kuma 27 nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu hau nĩho wambĩrĩirie kũruta mawĩra ma nyũmba? Ndambire na kũhũrĩra nguo, kũhũrĩra andũ nguo, na nĩndatũnganaga na challenges nyingĩ, no Ngai nĩandeithire na ngĩcitoria. Okay, ngĩtũcoke rĩrĩ, hena maũndũ kuaga wagereire wĩ mũnini. Rĩu nĩho ngwenda tũcoke nĩgetha tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ macio wagereire hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini ndĩna mĩaka ĩyo 5, my mom matigana na my dad nĩguo rĩu acokire kwao. Atũtiga kwao agĩthiĩ gwĩcarĩria nĩgetha rĩu agĩtũrere. Nĩndakomirwo naniĩ ndĩna mĩaka 5, na ti rita rĩa mbere na ti rita rĩa kerĩ. Ngĩkomwo naniĩ rita rĩa mbere, tondũ nyonaga ũrĩa wakomire naniĩ nĩ andũ a hakuhĩ naniĩ mũno. Twathakaga nja na ciana gĩkundi cia gĩcagi-inĩ ũgĩciũria cikoragwo ci nyingĩ. Agĩtwĩta ithuothe, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ mũgatue mahato handũ hana no kũiya tigwo. O magĩthiĩ na magĩtũmwo handũ mategũcoka na ihenya tondũ tũgũthiĩ tũgĩthakaga, niĩ ngĩtigwo. Anjoire kĩndũ arorĩre agĩkoma naniĩ. Mĩaka 5? Nĩ ũkwĩra mũndũ?
ndiaugire ngikira na rita rĩa kerĩ twĩ toro tuko twakomete karĩrĩ kamwe na my brother kũrĩa twakomaga ũngĩ agĩũka ũtukũ o ũmwe wa mbarĩ cianyu agĩkoma naniĩ ndiaugire ngĩkira nĩkĩ kĩagiragia uge ngwĩciria nĩ kuona rĩngĩ nĩ ũndũ wa thoni na kuona ta itegwĩtĩkio tondũ rĩu mũndũ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ng'ania nĩ akoma nani kana nĩ mekuona wĩ mũgũrũki ndiaugire ngĩkira rita rĩa gatatũ narĩo rĩekĩkire mũndũ rĩu kuku mamu itũ ahikĩte ũmwe wa bamĩrĩ agĩũka gũcera gwitũ oka gũcera gwitũ rumu ĩrĩa akĩheirwo twakomaga o hau ũguo okire agĩkoma naniĩ na hau ndathũire arũme biũ. Hĩndĩ wĩna mĩaka igana? Rita rĩrĩ rĩa mũico ndarĩ na mĩaka kĩndũ 10 hau ũguo. Na ndwagĩire nda? Aca ndarĩ kanini. Okay, rĩu nĩ ũrarega kuga nĩkĩ nĩ ũrakomwo nawe? Ndiahotire kuga, ndonaga wa mbere nĩ ũndũ wa thoni ndingĩhota kwĩra mũndũ anjigue. Rĩu niĩ nĩ gũkira ndakirire, ũndũ ũcio watũire ũndĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa na kuma rĩrĩa my mom matiganire na my dad gĩkeno gĩakwa gĩathirĩire hau. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranjia gũkena. Mamu wanyu no atũire gwa second father? No atũire. No matũra-inie? No matũra-inie. Niĩ nĩ ndonire nĩ mũhũthũ njehere. Nĩ ũthiaga kũu? Nĩ thiaga, thaa ici nĩ thiaga tondũ nĩ njĩkĩtwo counseling, ngĩhona, ngĩhota kũmarekera, ngĩmeherera. Nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire, maũndũ macio mothe ũgereire rĩ, ũmoete magũtwarithĩtie ũtũũro waku na njĩra ĩhana atĩa? Mũritũ, tondũ njugaga korwo nĩ ndarĩirwo nĩ aciari akwa marĩ erĩ, haha ndingĩrĩ thaa ici. Wendo wa aciari ndiũĩ, nĩ ndendete baba witũ. Nĩ njĩragwo my dad twarĩ ndũgũ biũ na nderagwo atĩ nyũmba itũ yarĩ ya rumu 2, kwarĩ mũrango wa thutha na wa mbere. Rĩu tondũ nĩ ndendete baba, nderagwo atĩ ageragĩra wa thutha ndikamone. Kĩu nĩ kĩa-affect mũno tondũ nĩ nyonaga ruo rũrĩa ngereire ndingĩagereire na harĩ ndĩ thaa ici ndingĩrĩ ho. Kwandĩkwo wĩra wa nyũmba wĩruo. Mbere ya tũkinyĩte hau ũguo rĩ, mamu wanyu nĩ amenyaga nĩ wakomagwo nawe nĩ relatives ciaku? Ndoĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ? Nĩ hĩndĩ ndĩramwĩrire. Mwaka ũyũ? Ndamwĩrire rĩrĩ, ndamwĩrire 2020 nĩguo ndetĩkĩrire rĩu kuga. Na twathiĩ ngĩthiĩ nderire aciari akwa erĩ, my real dad na mom, ũmwe nĩ oire wega, ũmwe nĩ anjĩrire ciũ tũracindũraga nginya ũmũthĩ. Akwĩrire atĩa? Ndamwĩra rĩ, anjũririe kĩũria kĩmwe, nĩ waugire? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjũria nona mahĩtia nĩ maku, waregire kuga nĩkĩ? Yani rĩu nĩangarũrũka akĩnjĩra ndĩmarekere atĩ we atunyĩtwo 100,000 na nĩ amarekeire, koguo nani ndĩmarekere. Ciugo icio nginya ũmũthĩ ũyũ no cindũraga. Mamu wanyu nĩ wamwĩrire nĩ amakomaga nao nĩgetha amenye nĩ relative wao nĩa? Ndiamwĩrire nĩa, no ndamwĩrire ndakomirwo nani hĩndĩ ĩrĩa ndingire gwa cũcũ, nĩ ndakomirwo nani maita maigana ũna. Nĩarĩrire no nĩ gwekĩkire, kĩrĩa gĩatũmire njuge ndonire kaba mamenye tondũ nĩ hakinyire handũ ngĩruta story yakwa ngĩona kaba matikanonage na kũu nja, kaba ndĩmere makauga nĩ ndamerire. Na kuma wamera ũndũ ũcio nonire ta mawoire na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ kuoywo? Aca. Aca. Rĩu rĩ maracokire kũmenya rita rĩrĩ ũguo? Nĩ ndĩramerire. Thutha wa kwandĩka no atuĩte nĩ wandĩkĩte ibuku? Rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo God Healed Me. Ndarutire thutha wa kũhona. Ena kaũndũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo ũhoro wĩgiĩ wa nyũmba nĩ mũritũ?
tondu warikia waga guthoma thukuru igiri ni kwenda kwandikwo wira wa nyumba tondu ndirenda gucoka kiria giatumire ndwitwe kaba ndute wira wa nyumba ndikanacoke mucii tondu tariu mucii ndingiethire njikare ni nguthii umuthi rucio nyume ngoro yakwa ndiganire ngoro yakwa ndiri na thayo koguo ndingihotire guikara kuu ndingihotire ingona kaba ndute wira anako ndiragerera challenges nditu kurumwo kwirwa ciugo nditu ngira ngai ahe kwa nyumba be house help ni kwana ruta gwa ukundu kurito muno ni kundu ndanarumo na ukerwo ciugo sinaruo no ndiri wahurwo aca ndindahurwo no riu ni urakirwo ciugo nginya ugakinya handu no ngigari kuhoya ndungihota ni ruo riu thaa ici niki wikaga thaa ici ndutaira nyumba ya no ndatunganire na andu ega aria riu manjoire thimo nao matio ikiria ndageragira no guku thini wa family no kwa ndahoneire ya ndirari wira kundu ndiraruta wira wa cukuru ndekia no riu guku kiria ndanamarutira guku wira mbere miaka 6 tutiahitaniti twari ndogo maragia kana maragiika muno ni muiretu kugieka fio ndona tondu ndimendete ni manyendete ona ndaima ni turaragia ni ndiroka kumacerera yona ndigwitikira mathinike ndio ndiroka kumateithia we ngoro nene we ndugwitikira mathinike tondeho riu ibuku riu wandikite atia yandikite ni story yakwa nyandikite na itago God Healed Me niko riria online ngiona toni honete ri kabanga teithia andu kwina ciana nyingi ciragerera moritu kosata ciana ici cia kuhikwo nacio ciragerera ruo akora iritu ni maranyitwo kia hinya matingihota kuga tondu gutiri mundu mangetikia riu ngiuga ndiyumirie nie no honie ngoro nyingi kiu nikio giatumire gicoka ngiona no nyende nginya na aciari mathome mahote gukorwo me urata na ciana ciao ati tondu korwo ringi akorwo ndari urata na aciari akwa ri toko ni ngiugire no ngiona riu aciari mangigia urata na ciana ciao no mahote kwiaria na mamere kiria maragerera mundu angenda ibuku riu angiriona ku mundu angenda ibuku riu no anjaririe na thimu yakwa ndiratumira WhatsApp kurituma how much is it ni 250 okay namba yaku ya thimu ni iriku namba yakwa ya thimu ni 0713 309 442 07 13 309 442 tukirikiriria ri ni hotete kurekera andu acio makunyitire kia hinya ni hotete kumarekera tondu na kore mwe uria riu ndirikanaga nginya na koma nani akahurira thimu ringi na thina ngamuteithia yuga toni ndukite itua ria kumurekera ri ndingireka ringi one thina ndiho step further ngai ni tondu aruo ruru ngai ni anjariire akenjira ndimohere ndirikana ndathiete kanitha ngithi kuhoya kiigwa ngoro-ini yakwa mohere marekie ni ngukurathima nigo ndatuire itua ria guthie mucii ngithi nginya ngikora step further ngimura nie ndakurekeire na ngitua itua riu wamurekire ni etikirire tondu muthenya ungi ndaroka Nairobi ndakorire thenjeirwo nguku rucini uyukira ndamurekeire ona kuria ndanandikwo wira makangereria ruo tondu gwi kumwe ndagereire ruo wakora mundu ni ahitagia tondu mundu ningi ngaruga irio ngikiria maguta uria ukurenda guturaga na tirita rimwe na tirita mere ndimarekire ngora yaku ni honete piu riu ni sawa piu tondu nginyite handu nginya tukandika nginya ibuku ri ni kuonania ndetikirire ndarekia what is your future plans twambirie ha people eho
ndina mundu eho tweterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye very soon kiuge ũhoro tũrĩkĩrĩrie ũtwĩre hihi maũndũ marĩa ũthomete na ũrĩa ũngĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ arĩa maranjindorera no ndĩmere magĩe kwaca mũno aciari magĩe ũrata na ciana ciao, matige kwĩhokagĩra andũ arĩa atĩ nĩ ũrona mũndũ nĩoka gũcera gwaku ũkamwĩhokera mwana waku, ũtige ũkorwo wĩ close na mwana waku nĩgetha mũndũ ũcio angĩtua kũmwĩka ũndũ rĩ nĩ ekũhota gũkwĩra. Na arĩa magereire ruo ta niĩ ngũmera matigakue ngoro, nĩ kũrĩ Ngai woyanaga tondũ na mũtĩ watemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ. Kai mũhunjia. Na ũndũ ũngĩ ingĩmera matikehoke andũ, wĩhoke Ngai. Ũngĩhoka Ngai rĩ, Ngai nĩwe ũtũmĩte ndũgame na ngakinya haha nginyĩte, tiga nĩwe nĩ ingĩakuire, tiga nĩwe tũtingĩrĩ nawe haha, ingĩathikirwo tene, no rĩu nĩ ndĩkĩte kũmenya korwo ndakuire ndingĩrarĩria andũ arĩa magereire ta niĩ na matingĩrĩ na mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ. Ngai nĩ aheire kĩrĩgĩrĩro na akĩhe mwĩhoko wa gũtũra na akĩhonia ngoro na gĩkeno. No wende kwarĩria mũndũ ta ũcio? Biũ. Mũndũ ũragerera thĩna no wende mwaranĩrie nake? Namba yaku ya thimũ mĩcokerero rĩngĩ? 0713 309 442. Na pia ndĩ Facebook Sharon Kish Wangui. YouTube nĩ ũkoragwo kuo? Nĩ hĩndĩ ndĩrahingũrire ĩretwo Sharon Wangui, ndĩkoragwo ngĩ encourage andũ kuo. Okay, thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra kũgayana rũgano, na nĩ ũtoguo ũroiga aciari nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara hakuhĩ na ciana nĩgetha twaikara hakuhĩ na ciana cikahota gũkorwo gĩtũtarĩria maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũkĩgerera. We wish you the best na Ngai akũrathime na Ngai akũhingũrĩre mĩrango na maũndũ nĩ mekwagĩra. Thank you, asante. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na nĩ waigua rũgano rũu. Can you imagine gũkũrĩpwo nĩ andũ atatũ relatives yaku na your stepdad no arageria na ũkagerera maũndũ macio mothe thĩinĩ wa ũtũũro, but you are still strong. Nĩkĩo tũkwĩraga tũkũrehagĩra ng'ano cia gũgũtaara, gũkuonia andũ maũndũ makorwo magereire na marĩ o kũrĩ no meyũmĩtie na mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria na ngũririkanie atĩ Prometo Sacco maraiga ndũgũkombora hĩndĩ ĩngĩ, we no wendire gũkombora. Maroiga atĩrĩrĩ, mbeca icio ũrĩhaga landlord waku rĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmarĩha thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ũkorwo ũkĩoni nyũmba. Marakwĩra atĩrĩrĩ, bata nĩ ũkorwo wĩna kĩeya ũkamonia ngwenda gwakĩrwo haha nyũmba ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ. Wamatarĩria rĩ mũkambanĩrie makwĩra nyũmba ĩno tũkũrĩhia mbeca cigana na tũgwaka na tũgwaka 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, 5 bedroom, 10 bedroom kũringana na kĩrĩa gĩothe ũkwenda na maraka kĩainĩ gĩaku. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wende ũthi gwa Prometo Sacco nĩ tondũ maraka nyũmba kĩainĩ gĩaku na oro mũthenya nĩ marĩkuonagia nyũmba yaku ikinyĩte haha, nyũmba yaku yakinya haha, nyũmba yakinya haha ũguo, na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nyũmba yaku yarĩka ũgathiĩ ũkaingĩra na ũkambia kũrĩha o kahora. Maita maingĩ nĩ njugaga andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri nĩ wega kũnyitanĩra na Prometo nĩgetha magwakĩre nyũmba, nĩgetha handũ ha gũtũmagĩra ani kwacio mareka maũndũ rĩ kana brothers ciaku rĩngĩ magũtunya mbeca rĩ, tũmĩra Prometo magwakĩre nyũmba nĩgetha ũkiuma na kũu ũguo ũgakora nyũmba yaku ĩndĩku na maũndũ maku makorwo me mega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũthiĩ na mbere gũkorwo gwĩthikĩrĩria tabarĩra citũ. Nĩ njĩtagwo Karanja MC, mũmbui wa mbere ya Marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai enda. Asante.